Theophilus TV, Murata wa Ngai. Karibu sana we mwiroreri na muthikiriria thiini wa Theophilus TV, na we utoranaga hamwe na ithui thiini wa tabarire no kana utungata uyu wa ndini ndiku cia guthathaia Ngai. Haha ni haria tukaga tugatherera tukarikira uhoro-ini ucio wa kwariria Ngai witu, tukimwira ni agiriire ni tondu wa mawiko make maria ekite na maria tura expect egwika, ni tondu we ni mutheru. Tukamugathiriria tu na hinya wake, tukamwambararia, tukareka onake aigue wega, tukimuthathaia na tukimwira uria we atarie ta Ngai witu. Kuguo karibu sana muthenya wa umuthi nigetha tutwarane hamwe nawe kwambiria thaa ici thaa 11 nginya orire iri handa thaa 2 cia utuku nilio turirikia gukiehera mutambo-ini uyu na turekererie our Archbishop John Githiri athie na mbere na mahoya ma hwaini. Kuguo karibu sana
mahinda maya ngwenda gũgũikia kũrĩ Apostle Rube nigetha atuhingũrĩre na mahoya na tucoke tuthie na mbere na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria nigetha tumenye na tũgũthiĩ tũgĩthathaiya Ngai twĩ hamwe nawe mwĩroreri ona mũthikĩrĩria thĩinĩ wa Theophilus TV. Karibu sana. Amen, amen. Thank you Jesus. Muthingu twacokia ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai kwa sababu ya kutupa nafasi ingine na kufanya miguu yetu tuikabishe katika madhabahu yako jioni hii leo. Tunatukuza wema wako, tunatukuza jina lako, tunatukuza mwana wa Mungu jioni hii leo, maana kuna mwingine kama wewe. Nakwambia ni asanti kwa sababu ya kutupa nafasi ingine kwa kila mmoja wetu. Umetupa nafasi ingine na nafasi ingine katika uhai huyu na katika nchi yetu ya Kenya Jehova Jire. Tunakwambia ni asanti, pokea sifa na utukufu Jehova Jire. Tunapoanza ibada ya siku hii ya leo Jehova Jire, tunaomba kuendanisha pamoja na wewe, tunaomba kuanzania pamoja nawe, tunaomba unene pamoja nasi, tunaomba unene pamoja kupitia midomo yetu na miili yetu Jehova Jire. Nyimbo ambazo tutakuwa tukizimba mahali hapa, ikiwe nyimbo za kukuabudu wewe. Wacha ukiweza kuwa ni nyimbo ambazo zimetoka katika njia ya uzima wa milele Jehova Jire. Wacha ukiweza kuwa ni nyimbo zinakuabudu wewe, mbali sio sisi na binadamu yetu Jehova Jire, mbali sio sisi ambao tumesimama mbele ya watu tujiabudu sisi wenyewe Jehova Jire. Wacha tukaweza kukosekana kwenye macho ya binadamu, mbali jina lako lionekane mahali wetu Jehova Jire, maana kuna Mungu mwingine kama wewe. Tunaomba uendanishe pamoja nasi, tunaomba kuwa pamoja nasi Jehova Jire. Tutumie kama chombo chako jioni hii leo. Tumia midomo yetu, tumia mikono yetu na hata mawazo yetu Jehova Jire. Tunapofanya kazi yako jioni ya leo, ama tunapokutolea dhabihu hii ya kukuabudu wewe kupitia nyimbo na hata kupitia maombi Jehova Jire, kuwa pamoja nasi, ukiweza kuananisha pamoja nasi. Tumomba tu mkono wako ukiweza kuwa pamoja nasi, malaika wako wa kukuabudu Jehova Jire ukiweza kuachilia, wakiweza kuwa pamoja nasi jioni hii ya leo katika jina la Yesu Kristo Jehova Jire. Hata nimepatia na wale ambao tutakuwa nao katika manyumbanini Jehova Jire, ambao tutakuwa tukiabudu pamoja nao kupitia njia ya television, ambao tutakuwa tukiabudu jina lako na pamoja na wao kupitia njia ya simu zao Jehova Jire. Tumewaficha mikononi mwako Jehova Jire. Unapotutembelea ama unapotembelea mioyo yetu, tembele pamoja na mioyo yao Jehova Jire. Unapokumbuka familia zetu ama boma zetu, ukiweza kukumbuka boma zao Jehova Jire. Unapokuwa kuja kukumbuka wake wetu na wazee wetu Jehova Jire, ukiweza kuwakumbuka pia pamoja na wao Jehova Jire. Unapokuja kufungua barabara zetu za baraka Jehova Jire, ukiweza kupitia pia kwao, ukiweza kufungua baraka zao Jehova Jire, maana kuna mwingine kama wewe. Ukifanya hivyo, sifa na utukufu zikiweza kuwa ni zako Jehova Jire. Wale ambao wewe mwenyewe Jehova Jire utakaye waponyesha jioni hii ya leo, wale ambao utakaye waokoa jioni hii ya leo, wacha sifa na utukufu zikiweza kuwa ni zako, maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu, ni mama na hata kuamini. Amen. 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 Karibu sana, karibu muno muthikiriria, ngetha tuthie na mbere tukiigua wendo wa Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ, ũrĩa Ngai witũ arenda twĩke mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa arenda gũtũbundithia, nĩ tondũ twĩ ciana ciake, nĩ tondũ twĩ indo cia wĩra wake hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩkĩo Ngai witũ endaga gũikara agĩtwaragĩria, na ithuĩ tũkĩharagĩria tũrĩ hamwe nawe, tukauga nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Turudie, nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu, ukuu wako na uaminifu
kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Hallelujah, Jesus. Twagutia twakwambararia ni tondu wa hinya waku, wihokeku waku Ngai. Jehova Ngai, unene waku ugatuma tukwinyihirie, tugakwenda Ngai wa matu-ini, na tukeririria gukorwo hakuhi nawe, tukeririria gukorwo mubango-ini waku, tukeririria gukorwo irathimo-ini ciaku hwa-ini wa umuthi. Uka Jehova Ngai warie na ithui, uka Murungu rekereria roho waku mwarimu, ona mutari, ona mututongoria hwa-ini wa umuthi. Tukwenda guguthathaia, tugutungatire gukira hau mbere-ini. Rekereria formula yaku na njira yaku ya mwanya kwetukira roho waku mutheru, nigetha twaririe, tutongorie meciria-ini na ngoro citu, na cio ciugo cia tunua twitu Jehova Ngai ikorwo ni cia gukugoca, ni cia gugukumia. Jehova Ngai, ututegere matu maitu maku ndaguthaitha, getha Ngai witu tutwarane nawe ota uria wendete. Twaririe, ni twihariirie kwaririo niwe Ngai. Thamaka ngoro-ini citu, ni twihariirie guthamakirwo niwe Murungu. Uka Jehova Ngai, umake changes iria ukwenda thiini witu. Ngai witu, twerekereria kuri we Baba witu, we utumbite na wina mubango mwega na ithui. Ritwa riaku rirogocwo hwa-ini wa umuthi. Korwo hamwe na mwiroreri na muthikiriria kigongona-ini giki gia Theophilus TV, witikire Jehova Ngai gukinyanirio mundu kuringana na mabataro make, tondu wi Ngai witu. Tugwitaga Ngai tondu wi mugai, kiamukire ngumo na ugoci. Take all the opportunity, take all the control, have your way Jehovah. I surrender all to you, I surrender all to you, I surrender all to you Jehovah. Come rule and reign and have your way. I am humbled that you may increase in the name of Jesus. Nidaregana na roho wothe wa confusion. Mucukani nduri na hinya thiini witu, ona nduri na uhoti. Utura wi muhote, na cira waku ni mutwe. Kwako ni kuzimu. Leave the congregation of God alone. Leave the children of God alone. Leave this altar alone. Leave us alone. We are here to worship our God, our Maker, a God who never fails. Therefore, Satan, I order you with all your voices, Jesus' name. keep off this vicinity, keep off this midst, keep off this air. In the name of Jesus, I order you. I don't soothe you, Satan. I order you by all powers, by all authority. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus' name. In the name of Jesus. Father, let your presence be still. In the name of Jesus. Jesus. We thank you. We give all the glory. For it is in Jesus' name we do pray and believe. Tuseme zote amen. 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 Maandiko ma Ngai nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans chapter 15, na tukwambia hau ĩmwe. Aroma 15 twambie hau ĩmwe na tuthie na mbere nginya muhari wa 6. Gĩtũigue ũrĩa Paulo ataranaga ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai.
We who are strong ought to bear with the failings of the weak, and not to please ourselves. Each of us should please our neighbor for their good, to build them up. For even Christ did not please himself, but as it is written, the insults of those who insult you have fallen on me. For everything that was written in the past was written to teach us, so that through the endurance taught in the scriptures and the encouragement they provide, we might have hope. May the God who gives us endurance and encouragement give you the same attitude of mind towards each other that Christ Jesus had, so that with one mind and one voice you may glorify the God and the Father of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ngai witũ arathime kiugo gĩake, atũme kĩgĩe na ũguni thĩinĩ witũ na kĩrehe mabadiliko marĩa Ngai witũ angĩenda thĩinĩ witũ, na nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndahoya na gwĩtĩkia. Amen. Nĩ Paulo waragĩria andũ a Roma na akageria kũmatarĩria ũrĩa mabatie gũikara thĩinĩ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, kana thĩinĩ wa ũkristiano, ona ũndũ ũmwe thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa metĩkĩtie, na akageria kũbalance maũndũ matiganĩte. Mwathani agocwo. Paulo akamera nĩ wega hĩndĩ ciothe kũiyũkanagia, nĩ wega hĩndĩ ciothe gũkoragwo na balanced judgment, nĩ wega hĩndĩ ciothe kũroraga ũrĩa wĩ thĩ mũno thĩinĩ wa wĩtĩkio, ona ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũkagĩa na ũndũ wa gwĩtĩkĩrana. Nĩ ahũthĩraga ciugo akauga ta endurance, na akahũthĩra ciugo ta encouragement. Akameraga hĩndĩ ciothe arĩa methĩ momagĩrĩriei, kana ũmagĩrĩriei gũikarania hamwe nao arĩa marĩ thĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio. Na agacoka akauga atĩ makiragĩrĩriei, kiranagĩrĩriei mũndũ na ũrĩa ũngĩ. In other words, endaga kuga thĩinĩ wa judgment cianyu rekei cikoragwo cigananĩirie. Endaga kũma-challenge atĩ we ũteithĩtio ũkagĩa na ũmenyo, tiga kuona ũrĩa ũtarĩ na ũmenyo ta atakagĩa ũmenyo. We ũteithĩtio ũkagĩa na hinya, tiga kuona ũrĩa mũhũthũ mũno ũrĩa ũgũaga magerio-inĩ ta tangĩgĩa na hinya na ume magerio-inĩ macio. We ũrona nĩ ũhotaga gũtoria, nĩ ũhotaga gwĩ possession wega thĩinĩ wa Ngai. Gĩa na ũndũ wa kũmenya ona ũcio ũtahotaga gwĩ possession wega thĩinĩ wa Ngai, ona kĩarĩ ona kanya maitho-inĩ ma Ngai ma gũkũra na kũhota kũgĩa na ũmenyo, ona kũmenya ma nĩ mũset free. So Paulo amaragĩria akamera mũbatie kũgĩaga na hinya, na mũkomanagĩria kana mũgakiranagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa maũhũthũ manyu. Na ũngĩthoma chapter 5 verses 5, I mean, ũgũkorera atĩ may God who gives you endurance and encouragement give you the same attitude of mind towards each other that Christ Jesus had. Ngai ũrĩa ũheanaga ũkirĩrĩria, Ngai ũrĩa ũheanaga wetereri, Ngai ũrĩa ũheanaga kũmanĩrĩria, arotũma mũgĩe na ũkirĩrĩria na ũmanĩrĩria o ta ũcio, ona wetereri o ta ũcio, ta ũrĩa wakoragwo na Ngai kũhetũkĩra mwana wake Jesu Kristo. Ngai nĩ kũharĩria aharĩirie Jesu Kristo nĩ tondũ wa ũtungata wake, na koguo Jesu Kristo tondũ arĩ na karakta ya Ngai na arĩ Ngai, thĩinĩ wake kwarĩ na ũngai, ekaga ta Ngai. So Ngai witũ nĩ akiragĩrĩria o mũndũ twĩ haha
kana turaigua mugambo uyu kuma riria gukiire Ngai witu atukirireirie maundu maingi na nikio etikiritie tukorwo twi muoyo omereirie ma weakness maitu maingi na nikio atumite tukorwo twi muoyo ni aragukanirie ira kuhenania ni aragukanirie ira waganu umuthi no uragana umuthi no urahenania no ndari arakuraga ndari arakunina ndari aranogio niwe ariona kirigiriro hariwe ati no ukwagira no gukinyanira no ukumurutira wira wake uri arenda umurutire akagia na undu wa gugukiririria. So Paulo akirutana ameraga giagai na mutugo ta ucio. In other word, nitendaga kumera tiganai na judgment, tigirai judgment Ngai. In other word, nitendaga kumera rekei ngano na thawani cikuranire mwene cio ni ariuka guciamurania hindi ya magetha. In other word, niendaga kumera atiriri tigai kwiona muriega muno ati uri urugamite ri ni atige kuona tatangigwa no ni ekirire muno gutuika mwega thiini wa Kristo. Hallelujah. Maandiko macio magathi na mbere na gutwira atiriri hau muhari wa ithathatu ucio twarikia naguo, so that with one might and one voice you may glorify the God and the Father of our Lord Jesus Christ. Ati wona tweka uguo twagia ukiraniriria twagia kwendana twagia kuyukania twagia guteana twagia wetereri ati tweka uguo turikoragwo tugika wendi wa ithe witu o ucio watutumeire Jesu Kristo nigetha ithui atuhonokie. Koguo ni twiriririe hwaini wa umuthi gwika wendi wa Ngai, twiriririe kuigua mugambo wake ona kurumirira nigetha tukoragwo tuhana ta Ngai, character ya Ngai ikorwo thiini witu. In other word, reke tukorwo na godliness thiini witu nigetha tuhotage gukorwo na ngoro njarie muno, tukagiaga na wetereri nigetha tu accommodate ng'ondu cia Kristo na tuhote kuruta wira uria Ngai witu atwiteire wa kugetha magetha make ona wa kumurithiria ng'ondu ciake ona wa guterema mugunda-ini wake, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku, ni mukiririria, ni wa wendo na ni wa matha maingi. Koguo tukumuthathaia gitongorio ni Apostle George, tukumuthathaia tukimwiraga ni thengio Ngai we utukiragiriria, we understandaga urimo witu, uka understand ukigu witu, uka understand uhuthu witu, ugatuwerewa kuringana na uria watumbire ati ndurekaga tuninwo, ndurekaga tuthire, ndutikagira gutunina tondu ni utukiragiriria. Twende mbele zake Bwana, twende mbele zake Bwana. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. We bless you. We exalt you. Wewe wa ajabu Bwana. Thank you Jesus. Tunakuinua. Yes Lord. Wa ajabu. Wewe wa ajabu. Wewe wa ajabu. Yes Lord. Wa ajabu. Wewe wa ajabu. Wewe wa ajabu. Yes Lord, you are ajabu. Mfalme wa wafalme, wenye enzi tunakuabudu. Mwambie wa ajabu. Wewe ni mfalme. Wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, wenye enzi tunakuabudu.
wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Wa ajabu Baba, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Mungu wa uwezo ni wewe, wa ajabu, wewe wa ajabu, Yehova wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi Mwambie yeye ni wa ajabu. Inua sauti yako. wa ajabu Bwana, wa ajabu, wewe wa ajabu, Mwambie yeye ni wa ajabu. wa ajabu, wewe wa ajabu, Mwambie yeye ni wa ajabu. mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Aliyetuma wa ajabu Baba, wa ajabu, wewe wa ajabu, Yehova wa ajabu, wewe wa ajabu, Mfalme mfalme wa wafalme, Jesus. mwenye enzi Hallelujah Jesus. Inua sauti yako mwambie hallelujah Jesus. Inua sauti yako mwambie wewe ni wa ajabu. wewe Mungu wa ni wa ajabu. ajabu, wa ajabu, Ni wa ajabu. wewe wa ajabu, Mfalme wa wafalme, mwenye enzi mwambie Mungu ni wa ajabu. Kwa kinywa chako mwambie ni wa ajabu. Hallelujah Jesus. wewe wa ajabu, nakuinua Baba, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi Tumura kanua gaku ambia kumugathĩrĩria Ngai. wewe ni wa ajabu Wewe Jehova, thengio Ngai, tũrakuhoya na tũgagũthathaiya. wewe ni wa ajabu, Tũrakuhoya na tũgagũthathaiya Ngai. kama wewe Nĩ tondũ wa ũkaru wewe ni wa waku, ajabu Baba, nĩ tondũ wa hinya waku. wewe ni wa ajabu, Tũrauga wewe wa magegania, tũrauga wĩkaga magegania, magegania ma ũkaru waku, magegania maku nĩ manene Ngai witũ. We ũtũkiragĩrĩria thĩinĩ wa weakness citũ, we ũtuoyaga na ũhũthũ witũ, ũgatwenda gũtwenda, ũgatwenda gũtwenda, ũgatwenda Jehova, ona twĩna ũhũthũ wa mĩĩrĩ ĩno, ona twĩna ũhũthũ wa mĩkĩre yaitũ ya maũndũ, wĩna ũtoĩ na ũhũthũ thĩinĩ wa judgment citũ, thĩinĩ wa matua maitũ, ona twĩna ũhũthũ Ngai witũ, nĩ ũtũkiragĩrĩria. Watũmire mũrũguo Jesu Kristo agĩtũkirĩrĩria, ũkĩmũbundithia gũkirĩrĩria, agĩtũkinyĩria ũkirĩrĩria. Nĩ ndĩragũthathaiya, nĩ ndĩrakwambararia, nĩ ndĩragũtũgĩria, nĩ ndĩrauga we wĩ Ngai wa
ma ndirauga wewe Ngai mutugi ndirauga wewe Ngai wa wendo ngakwira Mũrungu ũrĩtha nĩngwenda gũgũtũkia harĩ ũkirĩrĩria harĩ kũiyũkania nĩngwenda gũgũtũkia nĩndĩrirĩirie gũgũtũkia. Make me strong like you. I want to be strong like you. Ndagũthaithaia Ngai ngĩkũraga nĩ mbatairio nĩwe. Ndagũthaithaia Ngai ngĩkũraga nĩ mbatairio nĩ ũkirĩrĩria ũcio waku. Ndagũthaithaia Ngai nĩngwenda gũgũkuĩra meciria maku. Ndagũthaithaia Ngai nĩngwenda kũgaya mawĩko maku. Ndagũthaithaia Ngai nĩngwenda gũtuĩka ũmwe waku. Ndagũthaithaia Ngai nĩngwenda gũcopy your character. Nĩngwenda kuhuanana nawe. Nataka kufanana na wewe. Nataka kufanana na wewe. Nataka kufanana na wewe. Nataka kufanana na wewe. Unitengeneze, unipeleke upendavyo, unifanye upendavyo. Nataka kufanana na wewe. Nataka kufanana na wewe. Oh Jesus. Mudada yoke mwira ndio kwenda kufanana na wewe. Siku zote za maisha yangu, Baba yangu, natamani kufanana nawe. Nifuate njia zako, natamani kufanana nawe. Siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, Baba, natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe. Siku zote za maisha yangu, nikufuate Baba. Siku zote za maisha yangu, oh, maisha yangu nayakabidhi kwako. Maisha yangu nayakabidhi kwako.
tukupendeze. Natamani kufanana nawe. Tufuate njia zako Baba. Siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Bwana. Anza kumwambia Jehova, niongoze Bwana, nikupendeze. Fuate njia zako Jehova, ninakuomba ombi langu leo. Hawa wapendwa jioni ya leo Bwana, kama wewe hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakuinua, tunakuenzi, tunakushukuru Baba yetu mwenye nguvu ni wewe. Siku zote za maisha yetu Bwana tunakuinua. Tusaidie Jehova, tukae ndani ya uwepo wako Baba. Ndani ya uwepo wako Jehova kuna amani Jehova. Tuongoze Baba yetu, ongoza mienendo yetu Bwana. Jamii zetu tunakabidhi wote mbele zako. Hao wote wanakuabudu Jehova. Mitulire yothe Ngai tunayakabidhi mbele zako Jehova. Hakuna mwingine kama wewe, unaweza Bwana. Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe. Siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. Baba, Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe. Siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. fungua kinywa chako, endelea kumuita Bwana. Pia si waimbaji, fungua vinywa vyenu, mwambie Mungu atuongoze. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina mazuri, oh, ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina mazuri, majina ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina mazuri, majina ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, Majina mazuri, majina mema majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri,
majina mazuri ni yako Bwana, majina yote ni yako Bwana, majina mema ni yako Bwana, majina matamu ni yako Bwana, majina yote ni yako Bwana, majina mema majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. majina yote, Majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. Majina yote, ni yako Bwana, majina mema, ni yako Bwana, majina matamu, ni yako Bwana, majina yote, ni yako Bwana, nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti na kuabudu. Ulikonitoa napiga magoti na kuabudu. Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti na kuabudu. nikikumbuka Ulikonitoa Yahweh, napiga magoti na kuabudu. majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, Majina mazuri ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina yote Ni yako Bwana. Majina mazuri, ni yako Bwana. majina yote Ni yako Bwana. majina matamu Ni yako Bwana. majina yote Ni yako Bwana. majina mazuri, Ni yako Bwana. majina matamu Ni yako Bwana. majina yote Ni yako Bwana. majina matamu Ni yako Bwana. majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. Majina yote, majina takatifu, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, Haleluya. majina mazuri, Yote majina yote ni yako. ni yako Bwana. Majina yote, majina makubwa, majina yote ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. majina
yote ni yako Bwana, majina matamu ni yako Bwana, majina yote ni yako Bwana, majina mazuri ni yako Bwana, majina yote ni yako Bwana, majina matamu ni yako Bwana, majina yote ni yako Bwana, hata makubwa ni yako Bwana, ni takatifu ni yako Bwana, majina yote ni yako Bwana, majina yote majina yote. Haleluya, tunakupa sifa Jehova, tunaliinua, tunalihimidi jina lako jioni ya leo. Baba yangu, tunakupa sifa kwa maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu ndani ya maisha yetu. Wewe ni Mungu chanzo cha uhai wetu Jehova. Tunakuabudu jioni ya leo tunapoalika Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi Jehova. Gaivito, gaimotuge, gaimoiguala ndaguthaitha tu tondu wa igongona rĩrĩ gatarume rĩrĩ mũthingu ndaguthaitha tu Ngai kĩrĩkinyĩrĩre andũ aku na mũtararĩko mwega kumũrĩku-inĩ wa ngoro citũ. Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia mũno. Mũthingu nĩndagũthathaiya, nĩndakũinamĩrĩra we wiki tu. Gũthera nĩwe kĩhoti wa maũndũ mothe. Gũthera nĩwe Jehova hinya witũ, thayũ witũ Ngai. Majina yote mazuri, majina matamu yote ni yako Baba yangu. Sijui nikupe jina gani jioni ya leo Mungu wetu, kwa maana umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi, umekuwa tegemeo Jehova. Umekuwa Mungu muweza wa yote, umekuwa Mungu Baba yetu. Wewe umepigana vita, wewe umesimama kwenye pengo Baba yangu. Nakupa sifa ninapokuhimidi, ninapolinua jina lako Jehova. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu muweza Jehova. Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Elohim, Yahweh is your name, O God. Jehova, wewe ndio naita jioni ya leo. Wewe ndio naita ukaweze kutembelea watu wako Mungu wangu, ukaweze kukutana na mahitaji ya watu wako jioni ya leo Baba yangu. Wewe ndio naalika Mungu wetu, wewe ndio tunakupa majina yote matamu ambayo tunaweza kutoa na vinywa vyetu, tunapeana kwako Mungu wetu. Maana wewe ni Mungu, maana wewe ni muweza Jehova. Fungua kinywa chako jioni ya leo, ambia Mungu majina matamu yote ni yako. Ambia Mungu majina yote matamu ni yako. Ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukielekea popote unapoenda, ukitazama katika runinga yako, Raga imareto mode madhakane make mutora moyo. Baba yangu majina yote matamu ni yako. Ifikiri ambapo amekutoa na umpe jina ambalo linamfaa Yesu. Majina yote matamu ni yako Baba yangu. Majina yote matamu ni yako Baba. Tangu utotoni mwangu, tangu nilipokuwa ndani ya tumbo ya mamangu Jehova, hujaniacha, hujaniachilia Mungu wangu. Mpaka saa hii ni wewe Jehova. Mpaka saa hii ni nguvu zako Mungu wangu. Mpaka saa hii ni mkono wako
Tunakuinua Mungu. We adore you Jesus. We magnify your holy name. We lift your name on high. We exalt you, King of all the glory. We adore you, Heavenly Father. We exalt you, Creator of heaven and earth, oh God. The one who formed us in our mother's womb 9 months, oh God. You have released us today, O King of all the glory. From day one till now, oh God. This is your hand. Okone wako wako gai wako. Okone wako wako matara moyo. Oyo nehinya wako gai. Ishineda shiaku gatarume. Hallelujah. Nakupa sifa na kuinua. Na kuhimidi Jehova Mungu wangu. Na kuhimidi Jehova Mungu wangu. Wewe ni Mungu. Na kuinua Baba. Hallelujah. Unaweza Jehova. Unaweza Mungu. Thank you Jesus. Nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, nakuabudu Baba, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Baba, nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua, nakuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Tunakuinua Baba, nakuinua, nakuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Jehova, nakuinua, yeye ni chanzo, nakuinua, wewe ni chanzo cha
wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Mwambie na kuinua, na kuinua, na kuinua, wewe ni chanzo Baba cha uhai wangu. Na kuinua, na kuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuinua, tunakuinua Baba, wewe ndio ulitwaa, hakuna kama wewe. Wewe ni chanzo jioni ya leo Bwana cha uhai wangu. Mwambie na kuabudu, twakuabudu, twakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, we worship you Lord. Haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, takuinua Bwana. Haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Twakuinua, twakuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Inue Bwana, mwambie hakuna mwingine kama yeye. Yeye ndiye chanzo cha maisha yako jioni ya leo. Oh my God, we worship you Father. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Jehovah, we worship you Lord. Jesus my Father, my God, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako liinuliwe Bwana, tunakuinua Bwana, tunasema ni asante Bwana. We love you Lord, we adore you Lord, we lay our lives before your Lord. We love you Lord, we adore you Lord, we lay our lives before your Lord. None besides you Lord, no other God but you.
besides you, Lord. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. Besides you, Lord, no other God but you. We lay our lives. We love you, Father. Before your throne. No one like you, Lord. We love you, Father. Tunakuinua. Tunakuabudu. We adore you, Jesus. We give you praise, Jesus. Twagotea Ngai. Bararia thauti yaku mwere ni twagotea Ngai. Ni twagukumia Ngai, ni twakwambararia Ngai. Were na kanua gaku Jehova Ngai ndaguthathaia. Ndaguthathaia nie kiumbe. Ndaguthathaia nie ndi Pastor Mwai. Ndaguthathaia. Ndaguthathaia ndakwambararia. Niwe utugirite. Utugirite gukira Ngai ciothe. Wagiriire kwagirira Murungu. Ndaguthathaia. Ndakwambararia ndagutugiria. Mwene ũgima wa mwĩrĩ, mwene mĩhũmũ, mwene hinya na ũhoti. Jehova Ngai ndakwambararia ndagutugiria. Nĩ tondũ wa presence yaku, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Jehova gũtwarana na ithuĩ, gũtwarana na endwa aku Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndakwĩra nĩ thengio, ndakwambararia ndagutugiria. Ambararia Ngai na kanua gaku no mwambararia ũrĩa arĩ we. Ambararia Ngai ũrĩa ũmũĩ. Ambararia Ngai nĩ tondũ ũrĩa gwĩkĩire ũmũthĩ. Ambararia Ngai nĩ tondũ ũrĩa arekĩra ngoro yaku. Ambararia Ngai mũtũgĩrie ta ũrĩa ũmũĩ. We nĩ Ngai kĩhoti, we nĩ Ngai ũhonokagia, we nĩ Ngai ũhatũranaga. Nĩ atĩa gwĩkĩire ũmũthĩ, nĩ atĩa gwĩkĩra ndagĩka ĩno. Mwĩtanie na ũguo gwĩkĩire ndagĩka ĩno. Nĩ arĩirie ngoro yaku, nĩ arĩirie meciria maku. Ngai ũyũ nĩ mũnene, uga Ngai ũyũ nĩ kĩhoti. Nĩ arakuongerera energy ona ũkĩmũthathaiya, ona waigua thauti tekũra. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, no arakũhe ciugo, no arakũhe kahinya, no arakuongerera hinya. Ũyũ Ngai nĩ mwega, ũyũ Ngai nĩ mũtheru, ũyũ Ngai nĩ kĩhoti. Ngai ũyũ nĩ rĩũrĩro. Worĩra kũrĩ we aragwĩkĩra atĩa? Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai areka. Worĩra kũrĩ we wamwĩta, wamũkaĩra-rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ areka. Mũgathĩrĩrie Ngai, mwĩre Ngai ũrĩa ngayagĩra, Ngai ũrĩa ngayagĩra akanjigua, Ngai ũrĩa ũndongoragia, Ngai ũrĩa ũnyongagĩrĩra hinya, Ngai ũrĩa ũheaga kamweke ga gũgũthathaiya. Ngai mũtheru, ndagwĩta mũtheru, ndagwĩta mũtheru. God of adoration, God of all adoration, God of all adoration. We defense yakwa, we defense yakwa Ngai, we defense yakwa Ngai, we mũndũĩrĩri Ngai, ũrĩa ihonokerio rĩakwa Ngai. We Ngai mũtheru, we Ngai mũtugi, we Ngai wa ma, we Ngai wa kũgocwo, we Ngai wa kwambarario, ũrĩ Ngai wa gũtĩo. Ũĩ Ngai atĩa mwĩroreri, ũĩ Ngai atĩa we mũthikĩrĩria, ũĩ Ngai atĩa we ũramũinĩra, nĩ atĩa ũmũĩ, ũmwĩta kĩ, nĩ atĩa gwĩkagĩra Ngai. Nĩ gũkũheaga irio cia kũrĩa, nĩ thayũ akũheaga, nĩ gũtũmatũmaga ũtũũre muoyo, nĩ gũgũciirĩra agũciiragĩra, nĩ gũkũhonokia kũhonokagia. Nĩ ũthiũ waku ũinamũraga rĩrĩa ũinamĩte. Ngai ũyũ akĩrĩ mwega. Ndũmwambararie hamwe naniĩ, ndũmwambararie hamwe na ithuĩ, ndũmwambararie Ngai, ndũmũtĩe Ngai, ndũmũkumie Ngai. Ngai we wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, we ũtũũraga gwaku matu-inĩ, wagĩrĩire ũtuo gũkumio. Nĩkĩo ndĩragũtĩĩa, we ũhete mĩhũmũ, ũgekĩra kanua gakwa mata, ũgekĩra kanua gakwa mata, ũkaharĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa Ngai, ũgathondeka mũmero ũyũ, nĩgetha nyone thauti ya kuga wĩ mwagĩrĩru, ya kuga ũrĩ mũnene, ya kuga ũrĩ mũthingu. Na niĩ ndatumũra thauti yakwa, ndanĩrĩra ngĩgwĩta mũtheru, mũtheru Ngai wa igũrũ, mũtheru Ngai mũtheru, mũtheru Ngai wa Isiraeli, mũtheru Ngai, mũtheru Ngai we ũuragia mbura, ũgatũma kũgĩe na irio, ũgatũma kũgĩe mwathani na mĩmera, ũgatũma nyamũ ihũne, ũgatũma nginya nyoni cia rĩera-inĩ ihũne, ũgatũma nginya nyamũ cia maaĩ-inĩ ihũne, ũgatũma mwathani tũtũũre muoyo tũrĩ andũ aku. Ithuĩ watũmbire na ũmbi waku. Ndagũtĩĩa Jehova, ndagũgwĩta mũmbi wa igũrũ na thĩ, ndagwĩta mũmbi wa indo ciothe,
ndagweta rĩũrĩro rĩakwa, ndagweta ũteithio wakwa na ihenya. We Jehova Ngai wa matu-inĩ, mũmenyereri wa muoyo wakwa, mũmenyereri wa ũtungati ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ona rĩrĩa ndĩ na mathũgũta ndũrekaga thinĩkane, ndũrekaga tũranwo nawe. Ona rĩrĩa njihũirwo nĩ weaknesses ndũrekaga Ngai witũ tũranwo nawe. No ũnyitaga guoko, no ũnguhaguhagĩrĩria hakuhĩ nawe, no ũnjĩtĩkagĩria Jehova gũkinyanga harĩa haku hatheru. Na niĩ ngakwĩra Jehova, we ndũhana mũndũ, we ndũhana mũndũ, wewe mũtheru, wewe mũtugi, we wa matha maingĩ, we wa matha maingĩ, we wa matha maingĩ Mũrungu, we rĩũrĩro rĩakwa, we hinya wakwa. Ndagũtĩĩa ndagũthathaiya, ndagũtĩĩa ndakwambararia, ndagũtĩĩa ndagwĩta mkuu wa majeshi yote, mkuu wa majeshi yote. Ewe Mungu wa ajabu, ewe Mungu ni wa ajabu, ewe Mungu ni wa ajabu. Muinue huyu Mungu. Somebody raise up your voice to the Lord. Mwambie wewe ni Mungu wa ajabu. Jioni ya leo mwambie Mungu wa ajabu, Mungu atendaye miujiza, Mungu asiyeniwasha. Huniwashi, huniwashi, huniwashi Baba yangu, huniwashi katika udhaifu wangu, huniwashi Mfalme, huniwashi Baba yangu, huniwashi. Oh my God, umeshikilia hatima yangu, umeshikilia hatima yangu. Japo Shetani anajaribu kuimba, lakini unairejesha staa yangu Baba yangu, unailinda. Mungu wa rehema, unaniwazia mawazo mema. Ulituma mwanao Yesu Kristo ili mimi nikobolewe. Yesu Kristo akajawa na upendo. Oh my God, when wewe ujihoragia wendo, ugatuma nyendane, ugatuma johanere, ugatuma kiranĩrĩrie. Ona rĩrĩa kinyangĩtwo, ona rĩrĩa hakĩtwo ndoro, ona rĩrĩa thinĩkanĩtio, ona rĩrĩa ngũithĩtio themu. Ngai wa matu-inĩ, githĩ tawe ngayagĩra, githĩ tawe njĩtaga, githĩ tawe ũheaga mwĩhoko, githĩ tawe ũnyitaga na guoko, githĩ tawe ũtangĩndiganĩria. Na kuambia Mungu wangu, huniashi, huniashi Mfalme, huniashi Baba, huniashi Mtakatifu, huniashi ewe kibirio, huniwashiri niangamie, huniwashiri Jehova katika udhaifu wangu, katika kushindwa kwangu, katika kulemewa kwangu. Oh my Redeemer, you remains my Father, you remains my God. Unaishi kuwa Mungu, nami natangaza utazidi kuitwa Mungu, utazidi kuitwa jemedari. Nainua moyo wangu, nainua sauti yangu, nainua mafikira zangu. I surrender all to you, I surrender all to you, I surrender all to you, my Father, my God, my Redeemer. We mũtheru Ngai, Ngai waira ũmũthĩ na rũciũ, Ngai ũtũragia ũthingu na wĩhokeku, Ngai ũtũraga wĩ mũgĩtheru, wĩ kĩhoti. Jehova Ngai wakwa, hinya wakwa, Ngai wakwa ũtacenjagia, wĩ Ngai ira ũmũthĩ na rũciũ, wĩ kĩĩrĩgĩrĩro, ũtũmaga ngere maũndũ nĩgetha ũbundithie, ũtũmaga hetũke igeranio ciaku, ũkahe rũciũ rwĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ mega rũciũ nĩ tondũ wa tha ciaku, kĩĩrĩgĩrĩro kiumaga kũrĩ we. Na niĩ ngakwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mũrungu, nĩ thengio we wanyendire, nĩ thengio Jehova we ũkinyĩtie hanginyĩte. Ndwarekire nguĩre nda ya mami, ndũrekete ngue ngĩrerwo, ndũrekete thutha ũyũ thinĩkane. Ona ihinda rĩrĩ Jehova no wamenyaga atĩ nĩ kũrĩ mbeũ thĩinĩ wakwa ĩrĩa ũharĩrĩirie nĩgetha ngũthathaiye. Nĩkĩo ndĩrakwĩra Mũrungu, yũkia ngumo na ũgooci, yũkia ngumo na ũgooci. Ni mkono wako Jehova umenifikisha hapa, ni mkono wako Baba umenibeba, mkono wako umenibeba, mkono wako Mfalme umenibeba, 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 umenibeba Baba, umenibeba. Na kushukuru kwa kunibeba, kwa kunibeba, kwa upendo wako na ukuu wako. Nisaidie nikae jinsi upendavyo, nisaidie tutembee na wewe, nisaidie nikusujudie, nikuabudu, nikunyenyekee. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wekaga maũndũ terrible, wekaga maũndũ terrible, wekaga maũndũ terrible, wekaga wonders,
wekaga wonders, wekaga wonders. Hallelujah. Na kuita Adonai, na kuita Elohim, na kuita Jehova Jireh, na kuita Jehova Mungu mkuu. Natakasa wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, uliye kwenye enzi, uliye kwenye enzi, uliye katika kiti chako cha enzi. Na kuita Mungu mkuu, na kuita baba yangu, my daddy, my daddy, my God, my Elohim, my refuge. You never fails, Jehovah. Wendo shenjagia, wendo garorokaga, wewe ulimeina gukorwo wekai. Ciiraniro ciaku ucigeratie maita mugwanja, ta thahabu, ta silva, ugacigeria, ugacithima. Ciiraniro ciaku ukanjira ni ciama, ukanjira ni cia gukinyanira, ngagia na kĩrĩgĩrĩro. Ona ngĩkorwo kĩambĩrĩria gĩakwa no kĩnini, no kĩrĩtherema. Kĩambĩrĩria gĩakwa nĩ kĩnini, no nĩngũtherema, nĩngũtherema. Ũnjĩrĩire gũtherema, ũnjĩrĩire gũkinyanĩra, ũnjĩrĩire gũtooria. Ũranjĩra nĩ ũndũĩrĩire mbara, tondũ we wĩ Ngai. Wendo waku nĩ mũnene mũno, ũkirĩrĩria waku nĩ mũnene, tha ciaku nĩ nyingĩ ma. Ndakwĩra thengio Ngai, ndakwĩra thengio Baba mwenye enzi, mkombozi, mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, kimbilio langu, msaada wa karibu, ngao langu, tegemeo langu, mshauri wangu, baba yangu. I give you praise, I give you praise, I give you praise, I give you praise. Somebody glorify God. Jesus, Jesus Christ, Jesus Christ. I adore you, I adore you, I adore you, I adore you, I praise you, I exalt you, I give you all the glory, I give you all the honor. Jehovah, blessed be thy name, blessed be thy name, blessed be thy name. Ebeneza Yahweh, Ebeneza Yahweh, my Redeemer, my God. Hakuna Mungu kama wewe, unastahili. Yanabena kumudhanda yana kumwera maweko kama wewe. Pia hakuna kama wewe Baba. Na kuinamia mfalme, muinamie popote ulipo. Ukiwa nyumbani, ukiwa katika gari, na popote ulipo, inamisha uso wako. Muheshimu huyu Mungu wa mbinguni. Huyu Mungu ni wa kuheshimiwa. Huyu Mungu ametupa uhai na pumzi yake bure. Oh, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, Jehova, nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Jehova, Ebeneza, amekuwa mwema. Nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Amenitangulia Ebeneza, Ebeneza, amekuwa wa ajabu. Nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Atakutangulia Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe
hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Ika imani yangu kwako Bwana, niahidi Bwana uniachi. Mwambie hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Niweka imani yangu kwako Bwana. Jehova, ulituahidi hautatuacha. Tunakuinua jioni ya leo. Kwa hakika wewe ni Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Usituache Baba yetu, tuko mbele zako Baba yetu. Usitupite Mwokozi, usitupite Baba yetu. Wewe ni Mungu mwaminifu Baba yetu. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Muite Yesu, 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 chako cha rehema na kitazama magoti napiga kwa wale
Yesu na moya moko maku ihari ore wire Jesu hoino umuthi nigikeno giaku muturire-ini waku Jesu gikeno giaku Jesu gikeno giaku Jesu gikeno mundu mothe mwire Jesu gikeno giaku hoini umuthi Ngai Jesu gikeno giaku mahinda mothe Baba Jesu gikeno lakini unaitare Baba Yesu gikeno giaku ui Baba Grazie karamu Baba mwira wihari ore ona wira ucio rutaga mwira woka Baba lebo woka Baba lebo
mothe mathĩna Baba kanua gaku mwire uria wiririirie mwire gikeno gia Jesu nwe gikeno gia kuinua muthamaki Jehova Jesu nwe gikeno gitu muthamaki gikeno gitu Baba gikeno gitu muthamaki gutiri hana tawe muthamaki mwega Ngai oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe onoe ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku Baba mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena mwĩra rĩothe oya ithenya mwĩra ithenya maũndũ mau mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena nĩkĩonda kwĩrwo ũguo Baba Waino muthio ya tu Baba
ndagũthaitha woe ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai wakwa. Ndagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ woe ithenya rĩaku ngoro-inĩ citũ Ngai. Woe ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Ngai wakwa. Ndagũthaitha ngwĩnyihĩrie, ndagũthaitha tu Ngai wakwa. Woe ithenya rĩaku Gatũrũme, tondũ rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro citũ cianagaga tu. Rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro citũ cianakena tu Ngai. Rĩrĩa woire ithenya rĩaku Gatũrũme karĩ riri, mũtũrĩre-inĩ wahana Gatũrũme karĩ tha, na gũkiria wakiririe Penina Gatũrũme karĩ riri. Awa mũthingu na ithenya rĩaku Samueli akĩonekana Ngai. Awa mũthingu na rĩrĩa Gatũrũme karĩ riri, woire ithenya rĩaku arĩ mũtumia ũrĩa waurire mĩaka 12. Iurĩro rĩake no gũtũma rĩatumire Gatũrũme karĩ riri. Ngai mũtũũro muoyo, Ngai mwene riri, kĩonje kĩrĩa gĩikarĩte mĩaka 38 wa mũthingu. Rĩrĩa woire ithenya rĩaku no gĩbarĩ gĩakĩoire mũtũũro muoyo, no kũrikarikire karia-inĩ Gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha ona ithuĩ Ngai witũ woe ithenya rĩaku ũhotane mbara ĩno. Rĩrĩa woire ithenya Jehova Ngai, Isiraeli no mbara mahotire Ngai wakwa. Gideoni no kũhota ahotire mũtũũro muoyo. Jehoshaphat no kũhota ahotire Gatũrũme. Ngai witũ ĩkĩra rwĩmbo tũnua-inĩ twitũ, hota rũrũ rwekĩrire rĩrĩa andũ mararũgamĩtie kanitha waku Ngai. Nĩtũkwenda kuoya kahembe ta Mariamu, tũgoce twambararie tũine rwĩmbo rwerũ Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwana, wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguaga. Kiria Farao Gatũrũme karĩ riri, ũyũ ũrarũa na andũ aku Ngai wakwa. Woe mũtũmĩre plagues Gatũrũme getha. Ngai ndagũthaitha, ndagũthaitha. Woe Jehova, reke rũũru rwaku rwĩrĩithĩrio nĩwe tu, reke rũũru rwaku rwĩrĩithĩrio nowe tu Ngai. Oya ithenya rĩaku ndagũthaitha, oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ cia andũ aku, oya ithenya rĩaku wĩra-inĩ waku Ngai. Oya ithenya rĩaku hema-inĩ yaku ya gĩtũngano ndagũthaitha tu. Ndũkanareke kũnjwo ndagũthaitha mũthingu. Oya ithenya rĩaku Ngai. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia. Wewe Ngai, wewe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩtie ũcio waku. Woete ithenya mĩtũrĩre-inĩ itũ, ukareka tukorwo haha tukikugoca na tugikwambararia, ukareka mwiroreri witũ Mwathani agie na bundles cia kuingira online mutoro muoyo. I watch YouTube na Facebook Gatũrũme karĩ riri, agie na token na nĩgetha erorere TV-inĩ yake, ũgathondeka signal rĩera-inĩ rĩrĩ ũtũhete bure Ngai wakwa. Maũndũ mangĩ ti makwerera tarĩ kawaida mũrũ wa ithe witũ. Ici nĩ tha cia Ngai, ũyũ nĩ wendo wa Ngai, kũgĩaga na followers marenda kũigua kiugo gĩaku. Kwĩna page nyingĩ mũno Ngai wakwa, aya mathurire kũigua kiugo gĩaku Ngai, aya mathurire gũgũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ ũyũ Jehova. Ũyũ nĩ wendo wa magegania tu, ũyũ nĩ wendo wa magegania tu Ngai. Kwĩna vituko na sarakasi cia online Jehova, na andũ aku mathurire kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai. Mahũthĩra data ciao Ngai wakwa
mara scroll Facebook magatika maoda make magafuata we. Haleluya. Ona wedo magagania Jehova. Ririkana ndoa ya Ngai wakwa kwirutira goko na gwaku Jehova matora muoyo woine ndaguthaitha tu tondu we ni uthaithagwo na ukaigua Jehova tugiguthathaiya goko ndĩ-inĩ ndiku matora muoyo kĩogoci waku kinyerere andu aku tu twaguthathaiya twakwambararia twakwenyihiria twagutogeria tu Jehova twakonanagia tu Ngai wakwa twagutogeria tu Jehova tugaguthera niwe Mwathani kĩhoti wa maũndũ mothe niwe Jesu mũrũi-mbara mũnene niwe njamba ya ita ihiga rĩa koine. Yes, Father. Jehova Ngai Jehova Jehova Ngai mũnene tu Ngai mũiguaga tu Ngai kĩhoti we nĩwe twatũgeria nĩ ũndũ wa wendo waku we nĩwe twambararia nĩ tondũ wa tha ciaku we nĩwe twanenehia nenehia Ngai ambararia Ngai tu mũtũgerie tu mwĩre nĩ ahotaga mwĩre nĩ mũnene mwĩre nĩ mũtugi mwĩre nĩ mũiguaga. Thank you, Jesus. Jehovah, Jehovah, wewe ni Jehovah, Jehovah, Jehova, yeye tu ni Jehova Mungu wetu, baba yetu, kibirio letu, mtazamaji wetu, tunaendelea kumwabudu Mungu wetu. Ni Ngai mwega, turamwita Jehova kihoti wa mothe, no ngituhotanira no ngihota kuigua ihoyo riaku. Ni undu ucio tugukunda tumae tucokererie tuthi na mbere na guthathaiya Ngai witu. Jehova, Jehova, Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto
Gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Sigimanero nendu manene munene waita niwende hokera Niwende hokera
Tũngĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesu, mekere ire dacia o tari ngai.
Swaga ikoroka na itulia bura, niyurite mwaki wa marakara. Turire ciothe cia thĩ norio ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kufuata njia yako, kubali Bwana. Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, oh, nimekubali Bwana, nimekubali licha mambo yote, nimekubali Bwana, nitakufuata Baba, nimekubali Bwana, oh, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, oh, nimekubali Bwana, Baba, nimekubali Bwana,
nimekubali Baba, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha ya baba yangu, nimekubali Bwana, Baba, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, oh, tawala maisha ya ninakuomba Baba, nimekubali Bwana, Jehova, nimekubali Bwana, haleluya, nimekubali Bwana, tawala maisha ya Baba, nimekubali Bwana, niko mbele zako, nimekubali Bwana, nimeshuka winuliwe Baba, nimekubali Bwana, nimenyenyekea Baba, tawala maisha, nimeondoa kiburi yote, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, haleluya, nimekubali Bwana, tawala maisha, wewe uliniumba Baba, nimekubali Bwana, Jehova, nimekubali Bwana, nitakufuata Baba yangu, nimekubali Bwana, oh, tawala maisha, nitafuata jina lako Baba, nimekubali Bwana, haleluya, nimekubali Bwana, haleluya Baba, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, unaniwazia mema, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, oh, tumekubali Baba, tumekubali Bwana, tumekubali Baba, tawala maisha Baba, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mwambie umekubali jioni ya leo kufuata njia zake. Mwambie umekubali, mwambie umekubali kupendeza, mwambie umekubali kufurahisha, mwambie umekubali kufuata maneno yake. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mahali ulipomwambia umekubali Jehova, nimekubali Bwana, nitakufuata Baba yangu, nimekubali Bwana, uliyeniumba nitakubali kukutumikia, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, Baba yangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, haleluya, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Tawala Bwana, tawala. Tawala Bwana, tawala. Tawala Bwana maisha yangu. Tawala mwenye uwezo. Tawala jioni ya leo. Tawala Jehova. Tawala hiyo boma.
tawala hiyo boma, tawala hiyo marriage, tawala jioni ya leo, tawala madhabahu yako, tawala kanisa lako, tawala nchi ya Kenya, tawala katika uongozi uliopo, tawala ewe Mungu, shukua ushukani utawale. Tunakuabudu jioni ya leo, tunakuhimidi Baba yangu na kuomba Jehova, utawale, utawale. Wewe ni mtawala, wewe ni Mungu anayetawala, wewe ni mwenye mbingu na nchi, wewe Ngai uria uthamakaga ndumakagio ni athamaki a thi, we Ngai uria uthamakaga, we Ngai uria mwene hinya, we Ngai uria mwene ohoti, ukothamake Ngai witu, thamaka bururi wa Kenya, thamaka Jehova Ngai, thamaka Jehova Ngai, tugiguthathaia thamaka, thamaka Jehova Ngai, urekererie uge waku, urekererie wendo waku, thamaka Jehova Ngai, thamaka na thamaki waku munene, haruruka no nene waku wothe, haruruka Jehova Ngai, haruruka thamaki-inĩ uria wi Kenya, haruruka bururi-inĩ wa Kenya, haruruka Jehova Ngai, tawara mwathani ihoero-inĩ ciothe, tawara Jehova Ngai, tawara mwathani irĩma-inĩ ciothe kũrĩa ũthiaga kũinamĩrĩrwo, rekererio nene waku, rekererio guoko gwaku kwĩ hinya, rekererio thamaki waku, rekereria kiugo gĩaku, we wiki nĩwe wa gũtĩo ciũngano-inĩ ciothe iria ironganwo bũrũri-inĩ gwa Kenya. Ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ, wonanio thamaki waku, wonanio hinya waku, wonanio hotani waku, wonanio guoko gwaku kũhonokanagia, guoko gwaku gwĩkaga maũndũ manene, onania ciama ciaku, onania ciama Ngai, onania hinya waku, tondũ ndĩrakwĩra wĩ hinya, tondũ ndĩrakwĩra wĩ hinya, ndĩrakwĩhoka ta Ngai wĩ hinya, ndĩrakwĩhoka ta Ngai mũrũi mbara, ndĩrakwĩhoka ta Ngai mwarĩrĩria, ndĩrakwĩhoka ta Ngai kĩhoti, ndĩrakwĩhoka ta Ngai mũthamaki. Tawala, tawala, tawala maisha ya watu wako, tawala Jehova, tawala huduma, tawala Jehova, tawala kanisa lako, tawala Jehova. Jehova, linda neno lako, linda neno lako, wacha ufalme wako utukuke duniani, wacha ufalme wako utukuke katika boma zetu, ufalme wako usifike katika serikali yetu ya Kenya, ufalme wako Baba usifike State House, usifike Baba yangu, usifike katika every governing institution, usifike. Twaguthathaia Jehova, tukiuga niwe unatawala, niwe muthamaki munene, munene wa nene, muthamaki wa thamaki, hinya iguru ri mahinya, Ngai mwene authority ciothe, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtũgĩria, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia, nĩndakũnenehia rĩũrĩro rĩrĩa rĩa theru, rĩũrĩro rĩrĩa rĩa theru, hinya wa rĩa theru, gĩtũũro gitu, gĩtũũro gitu, kĩhingo kĩrũmu, kĩhingo kĩrũmu, Ngai wa matu-inĩ, mwene hinya na ũhoti, thamaka, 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 thamaka Jesu, thamaka, thamaka, thamaka in the institution of Kenya, thamaka Jehova, thamaka cikaro-inĩ cia Chicago thĩ, kũrĩa ndundu ciothe iciragĩrwo, thamaka, thamaka, thamaka macirĩro-inĩ mothe, thamaka Mũrungu, thamaka warĩrĩria kiugo gĩaku, ũrĩ mwarĩrĩria Ngai, thamaka warĩrĩria kanitha waku, thamaka arĩrĩria arĩa makwĩhokete, arĩa metĩkĩtie ngumo yaku, magetĩkia kiugo gĩaku, magetĩkia hinya waku, thamaka Jehova, wĩonanie, wĩonanie ũtukũ wa ũmũthĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ, reke kũmenyeke Kenya, nĩ kũrĩ Ngai wa Isiraeli, reke kũmenyeke Kenya, nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo, Ngai mwĩhokeku, kũhetũkĩra kĩgongona gĩa Theophila Church. My God, my Father, reke kũmenyekane Ngai wa matu-inĩ, we Ngai mũnene, bũrũri mbara mũnene, hinya mũnene, ũteithio mũnene, Ngai mwarĩrĩria, ndagũthathaia, ndagũtũgĩria, ndakwambararia, mũmũrikĩru wa ngoro, ngamba wĩ hinya, nyonete ũkĩhotana, ngona hinya waku, ngona ũhoti waku, ngona ũgĩka mawĩko, ngona wĩ Ngai wa ma, ngona ciĩranĩro ciaku irĩ cia ma, ngona wĩ mũtugi, ngona wĩ mwarĩrĩria, ngona wĩ mũturi, ngona wĩ mũthondeki, ngona wĩ Ngai mũnene, ngona wĩ Ngai wa
Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai wa mathamaingĩ, Ngai wa mathamaingĩ, Ngai wa mathamaingĩ, Ngai wa gũtĩo, Ngai wa gũkumio, twĩgũkũ Ngai kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, twĩgũkũ Ngai gũkũ Njathainĩ, twĩgũkũ Ngai iria-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai ũyũ, twĩgũkũ Mũrungu, tũrakwĩra atĩrĩrĩ, wewe mũtheru, wewe mũtheru, tũrakũgoca ũrĩa ũgocagwo matu-inĩ nĩ araika na serafi, nĩ athuri 24 nĩ nyamũ inya cia muoyo, tũnyitithanie hamwe, tũnyitithanie hamwe, ũtwĩkĩre hinya hamwe, ũtũtungate hamwe na roho waku mũtheru, na roho waku mũtheru, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgĩthamaka Ngai-rĩ, thamakĩra ndungata ciaku, thamakĩra John Githire, our Archbishop, thamakĩra Leshe Wangari, our Bishop, my God, my Father, thamaka thĩinĩ wa group ĩno ya gũ-praise, thamaka group ĩno ya gũ-worship, thamaka kũrĩ atĩki othe, thamaka kũrĩ acirika othe, tondũ wĩ mũthamaki, ndĩrakwĩra nĩwe hinya witũ, nĩwe wĩtĩkio witũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe ihonokio witũ, ihonokero ritũ, ndagwete ihonokero ritũ, ndagwete ihonokero ritũ, ndagwete ihonokero ritũ. Our God, our buckler, our God, our refuge, our God, our power, our God, our hope, our God, Holy One of Israel, our Maker, God who never fails. I worship you. I worship you. You are so faithful, God. You are so faithful. Yokia kumana ugoshi. Yokia kumana ugoshi. Gutiri na ukiohana tawe. Ngai gĩciothe nĩ mĩcongo. Ngai gĩciothe nĩ mĩhianano. Ngai gĩciothe nĩ scarecrow. Ngai gĩciothe itiaragia. Ngai gĩciothe itirĩ hinya. Itirĩ na ũhoti. Hagona aragũri matirĩ hinya. Hinya nĩ waku Ngai witũ. Hinya nĩ waku Jesu mwega. Hinya nĩ waku Ngai. Ngai mwene riri. Nĩ thengio. Thengio nĩ tondũ wa araika aku. Harĩa tũrekagĩrĩria magatũministra, magatũgitĩra, magatũrũĩrĩra, magatoria Ngai cia mbari, magatoria evil queens of the coast, magatoria, makaharagania njemo ciothe iria ibangagĩrwo kwa mweri na kwa riũa, njemo ciothe iria ibangagĩrwo gwa tũburi-inĩ, njemo ciothe iria ibangagĩrwo thĩ nyũmũ, maroho mothe moru mawaganu, malaika waku nĩ aharaganagia njemo ciothe, nĩ aharaganagia ndundu ciothe, na ũndũ wa gũtũtũmĩra mũraika waku Mikaeli na mbũtũ ya araika, nauga nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, we mũrũi mbara mũnene, we ũtũĩ kuma ngoro thĩinĩ, hĩtĩkĩra tũgũthathaiye, tũgĩkwĩra we mũtheru, tũgĩkwĩra ũrĩ mũtugi, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, tũgĩkwĩra we hinya, tũgĩkwĩra we Ngai witũ, we Baba witũ, we rĩũrĩro ritũ, we ũteithio witũ, we hinya witũ, wewe Ngai, wewe Ngai mwega, wewe Ngai kĩhoti, pokea sifa mfalme, pokea sifa baba yetu, pokea sifa mwenye nguvu, pokea sifa mwenye uwezo, pokea sifa mtakatifu, pokea sifa. Umetenda makuu, umetenda makuu, umetenda makuu, umetenda makuu, umetenda makuu. Somebody celebrate Jesus. Somebody celebrate Jesus. Somebody celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Tukuza Jesus. Tukuza Yesu. Yesu mwana wa Mungu umetukuka. Yesu mwana wa Mungu umetukuka. Kutoka kwenye vinywa zetu tunasema wastahili, waweza, mwenye nguvu. Oh Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. We give you We
Omega, beginning and end. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. He is the beginning and end. You Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. He is Alpha and Omega in our lives. You are loved and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Once more. You are loved and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Sijaona Mungu kama wewe. Worship you, Jesus. Sijapata tena kama wewe. Kuja kuwepo wa kuabudiwa ni wewe. Inua mikono mwambie, sijaona Mungu kama wewe maishani mwangu. Sijapata tena kama wewe. Hakuja kuwepo wa kuabudiwa ni wewe pekee. Mimi sijaona Mungu kama wewe maishani mwetu, hatujaona. Sijapata tena kama wewe. Hakuja kuwepo wa kuabudiwa ni wewe pekee. Mwambie ujaona Mungu mwingine kama yeye. Sijaona Mungu kama wewe. Sijapata tena kama wewe. Hakuja kuwepo wa kuabudiwa ni wewe pekee. Tunakuinua Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Tumetembea kwingi, hatujaona mwingine kama wewe. Mungu mwenye uwezo ni wewe. Jioni ya leo tunakuinua Baba yetu, hakuna kama wewe Jehova Mungu. Tunakuinua, mwenye enzi tu ni wewe. Pokea sifa Jehova, tunakuinua, tunakuhimidi Baba yetu ndani ya
my God. Yes, you are the Lord. Most High. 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 Yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Oh, Most High. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Most High. Ningetaka jioni ya leo, mahali ulipo mpendo, mahali unaabudu Mungu wako, mahali ulipo unatambua ya kwamba ni Jehova ambaye alikuita jioni ya leo, mwambie tu unatambua ya kwamba anaweza. Yeye tu ni mfalme anayeweza mambo yote, mfalme ambaye anaweza kutenda zaidi ya fahamu yako. Yeye ni mfalme juu ya wafalme, hakuna mwingine kama yeye. We worship you, Father. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. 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 Inua mikono kama ishara ya kumuinua. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. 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 Nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe. Mfalme, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Jehova Shama, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Nakuinua Baba, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Niye tegemeo lako jioni ya leo. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Aliyekuita ni yeye.
sifa zaidi. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Baba yangu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. ningetaka umpigie Mungu wako makofi, anaweza mambo yote, kama ishara ya kumwambia hakuna mwingine kama yeye. Tunakuinua Baba yetu, tunakuinua mwenye enzi, tunakushukuru Baba yetu. Tunajua hakuna mwingine kama wewe Baba yetu, wastahili sifa na utukufu Baba yetu. Pokea sifa na utukufu Baba yetu, pokea sifa na utukufu Baba yetu. We worship you Father. Hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Baba. Haleluya Baba, shukuruni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Oh, ametupigania Baba. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Oh, fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Oh, fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Oh, fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Ametupigania Baba. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Oh, yeye ndiye wa ajabu. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Jina la Yesu ni ngome langu. Jina la Yesu ni ngome langu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome langu. Jina la Yesu ni ngome langu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
unaweza Baba. Utukufu na heshima Bwana ni zako, usiyeshindwa. Utukufu na heshima ni zako, usiyeshindwa. Utukufu na heshima ni zako, usiyeshindwa. Tunakuinua jioni ya leo Bwana, utukufu na heshima ni zako Bwana. Hakuna kama wewe Baba yetu, uliyeniokoa ni wewe Baba, ni wewe usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako, usiyeshindwa. aliyekuita ni Yesu Baba, ni yeye asiyeshindwa. Utukufu na heshima ni zako, usiyeshindwa. utukufu na heshima Bwana Ni zako, usiyeshindwa. ni zako Bwana, zako Jehova. Tunakuinua Baba yetu, wastahili sifa na utukufu Baba yetu. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ Ngai wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itirĩ Kĩhano gĩkeno cihana ta irĩma citienyenyekaga, na tondũ nĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndĩrenda kũhoya ũndathime rĩngĩ. Irathimo ciaku citirĩ kĩhano gĩkeno cihana ta irĩma citienyenyekaga, Wainua mũthĩ Ngai, na tondũ nĩ mwana ũimwĩra mothe waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, waku. ndĩrenda kũhoya ũndathime rĩngĩ. Ngai wakwa, Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wainua ũmũthĩ, Wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ngai wakwa.
wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli, onawe mũnene ndathimĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Mwere akũrathime hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ũhotaga maũndũ mothe, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, Baba mwega. Nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa. Ngai ambararia moko maku mwĩre, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa. Akũhotanĩire mbara nyingĩ, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, ona rĩrĩa tuona mũkumia, mũtũrĩre wakwa. agakũhonokia, nĩ ũthakarĩirie Mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa. agatũhe handũ tũkagwĩta ihoero, nĩ ũthakarĩirie Mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa. Ngai nĩguo tuuga Mwathani, hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũthakarĩirie mũtũrĩre witũ Ngai, nĩ tũtuĩte kĩndũ kũrĩa rĩrĩa tũtonetwo ta tũtarĩ kĩene Ngai, nĩ ũtuĩkĩte maũndũ mega Ngai, ũgatũkinyia nginya kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, kĩo tũuga nĩ wega, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Thengio nĩ mahinda mau Jehova watwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, thengio Ngai nĩ ihinda rĩu watwĩhokera tũgũthathaiye Ngai, thengio nĩ ũndũ wa mwĩrori Mwathani ũrĩa ũmũhete kahinda kau Mwathani, thengio Mwathani gũtũkinyithia maya Mwathani. Mwathani twanjĩrĩirie nawe Mwathani, tũkũhoire twanjĩrĩirie nawe Mwathani, tũhoire Roho waku mũtheru ahote gũtũtongoria Mwathani, na rĩu Ngai nĩ ũtũkinyĩtie mathaa mangĩ tũkĩrĩkĩrĩire Mwathani, nĩtũuga nĩ wega ũgoci na ngumo na ũgocira ũgũcokerea Mwathani. Mwathani twarana hamwe na ithuĩ no tũmenyere Mwathani, gitĩra mwĩrori Mwathani, gitĩra mũndũ wothe Mwathani wĩ TV-inĩ Mwathani, kana mũndũ wothe wĩ YouTube kana Facebook Mwathani ũrerorera tabarĩra ĩno Mwathani agĩgũthathaiya Mwathani. Mwathani tũhoire irathimo ciaku cikahote gũtũhĩtũka mũthenya wa ũmũthĩ, na wega ũgumo na ũgoci ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahana ndetĩkia. Amen, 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 amen. Wow. Twacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mahinda maya na gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie thaa 11 na rĩu cirĩte kwĩhanda thaa 2. Twacokia ngatho mũno ona kũrĩ we uma hau wĩ mũciĩ, wĩ ngari-inĩ ũkĩinũka, wĩ wĩra-inĩ, twacokia ngatho mũno. Ngai wa muoyo arokũrathima we uma hau, tũkũthathaiya hamwe nawe kugerera thimũ yaku, kugerera YouTube, Facebook na kugerera thĩinĩ wa television ya Theophilus. Twacokia ngatho mũno. Ngai wa muoyo aromũrathima na amũmenyagĩre mũno makĩria. Ũmũthĩ tumana timu ĩno ya gũthathaiya na gwenda tu megwetĩkĩra mũndũ rĩtwa rĩake, mũndũ sekondi ĩmwe kana 2, nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo nĩ ũndũ wa mathaa, nĩgetha ciehanda thaa 2 tũingĩre thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ na Archbishop John Thegire
Kwa tukwambĩrĩria harĩa Pastor Moi, karibu sana. Thank you. Karibu muno muthikiriria witu, ni thengiũ nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nginya mahinda mau twakinya ma kũrĩkĩrĩria. Ndehoka Ngai witũ nĩ akũrathima, nĩ akwaũra mĩrigo na nĩ agwĩka wega. Njĩtagwo Pastor David Mwai. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Tugũthiĩ kwenye Sister Nyambo, karibu. Praise God. Mwathani agocwo marĩtwa tũtagwo Minister Lea ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩamenyereire. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ gũtũnyitĩrĩra na gũtũthikĩrĩria. Nĩ wendo mũnene mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. Sister Shiro, karibu. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo Sera Wanjirũ kana Shiro na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yakwa na nĩ thengiũ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngai aromũrathima. Amen. Tugũthiĩ kũrĩ ndungata ya Ngai Evangelist George na kĩuge kaũndũ. Karibu sana ndungata ya Ngai. Thengiũ. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo mwĩroreri wa Theophilas TV. Mũrata wa Ngai. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrathima wĩ hau. Nĩ Ngai mwega twamũthathaia thĩinĩ wa ndini ndikũ cia gũthathaia. Ningĩ etwo George, Evangelist George wa Kĩnanda, na nĩ nyenda Jesũ. Ndungataga Ngai ndĩmwendete na nyihĩte na nĩgetha ahũthĩre maita maingĩ na nĩgetha andore kũnene na nĩgetha ndore ndũmĩrĩri yake kũhetũkĩra kĩheo ihĩrĩa ahete thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wake. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ũmũhoro kũrathima. Thiĩ na mbere na kwĩrorera TV ya Theophilas TV, mũrata wa Ngai. God bless you. Wow. Amen. Tugũthiĩ kwĩ brother Kama, karibu sana. God bless you. Praise Jesus. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Imwere ũrigĩithĩka hau ũrĩ thĩinĩ wa Jesũ. Ndakũgeithia na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ gũkorwo wĩ hau ũikarĩte thĩ kana wĩkĩrĩte earphones ciaku kana harĩa hothe ũrĩ ũkĩrorera TV ya Theophilas TV. Twĩndĩ-inĩ ndikũ cia gũthathaia. Ndahoka Ngai nĩ wathathaia hamwe na ithuĩ. Ngai arokũrathima na akũmenyagĩrĩre na mahinda mau na bando icio ciothe ũgũraga. Ririkana Ngai nĩ arĩhaga. Ngai ndarĩagĩra andũ ng'ũrũ. Nĩ agũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Akũmenyagĩrĩre, akũhingũrĩre biacara ciake, arakũararamia na ararathima wĩra wa moko maku. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Wow. Thank you so much. God bless you. Na tũtigia yangi ha ngugĩra mweri-inĩ wa drums tuma hamwe na Jatha kana Saimo. Karibu sana. God bless you nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra thĩinĩ wa bass guitar. Tuma na mũthuri ũyũ haha no mwanake tagwo Devi kana Manoti. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũka no korwo nĩ wacererwo. Karibu sana. Tukona na mũthenya wa rũciũ Ngai enda tũgacemania kuma thaa thita thĩinĩ wa metha-inĩ wa kĩroho nginya thaa 8 cia mũthenya. God bless you na ndũkariganĩrwo. Kuma haha tũraingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githire. God bless you. Shalom. Katikati ya hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya Mungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.